Wa mbere nĩ ndakena mũno ona nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ Sagana 3 ndarĩ gũkũ 1 2 no mũthĩ nĩ Sagana 3 mũcemanio wĩtĩtwo atongoria arĩa mena itanya rĩa gũkorwo makĩnyitithania kĩrĩma. Okay. Kĩrĩma gĩkĩ nĩ ũĩ nĩ gĩkoretwo kĩna mathĩna maingĩ mũno. No andũ arĩa mokĩte gũkũ marĩ atongoria ti atĩ tũkĩte gũkũ na agenda igĩrĩ, tũkĩte na agenda ĩmwe ya gũthikĩrĩria mwaria wa kĩrĩma arĩwe nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Niĩ hakwa nĩ ũĩ tũkoragwo na president wa kĩama kĩa usawa kwa wote wĩtagwo Mwangi wa Iria. Nĩ aroka thutha okĩte tondũ onake nĩ mũtongoria wa kĩrĩma na ndahũraga Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mwangi wa Iria athiaga ũrĩa president arauga na nĩ ũĩ mathurirwo na president na kĩama kĩmwe. No we kĩama gĩake kĩa usawa kwa wote torĩa thuo mathenge na kĩama gĩake na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe spokesman wa Mount Kenya. Na Mwangi wa Iria nake nĩ mwaria wa rũrĩrĩ, no gĩtĩ kĩu kĩa spokesperson gĩtirĩ kĩraikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ ũrĩa ũikarĩire arĩ o gĩtĩ-inĩ. Okay. Koguo ũkĩte gũthikĩrĩria maũndũ marĩa president atwĩtĩire. Okĩte gũthikĩrĩria na nĩ ũĩ gatonye. Mwangi wa Iria akoretwo mũraini wa mbere kuga Uhuru ndakahutio nĩ mũndũ. Agreed. Tondũ ũngĩrora bara icio tuokĩra nĩ wona ĩyo nĩ barabara ĩgũkorwo ĩna ũteithio. Ũngĩrora ũrĩa Uhuru ekĩte mayangai andũ nĩ matige gũikara na kũu makiugaga Uhuru ndarĩ wĩra arutĩte. Tondũ niĩ nĩ ndĩrathiĩ kwĩra andũ a Gĩtugĩ mathure mahe kura, nĩ ndarũgamĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kura ikĩaga kũigana. Ndiaumire rita rĩrĩ ndĩrona nĩ ciganĩte tondũ hĩndĩ ĩyo ndiũ ũndũ ndekĩte. No rĩu nĩ hotete gwĩkĩra tũbarabara, ũngĩthiĩ na kũu nĩ ũkora wa ng'ondu kũndũ gũtaingĩrĩkaga kwĩna bara, nĩ ngenja ngahingũra tũbara tũrenji tũu twana kũu kĩanda, ngakorwo ngĩmenya atĩ ona gũkorwo wĩ thirikari-inĩ nĩ kĩndũ gĩa bata tondũ gatonye thirikari ĩ mũrĩo. Thirikari ndũkaneanio nĩ mũndũ atĩ wĩ mũng'ethanĩro atĩ thirikari ndĩrĩ cama. Rĩu Mwangi wa Iria ena kĩama gĩake. Okay. Tatigane tũgũka ngũcia actually ndĩratanya gũkorwo Mwangi wa Iria baadaye. Tondũ twambe twarie ciaku we rĩu we wĩta kĩbeti. Matanya maku nĩ marĩkũ gũkũ? Matanya makwa nĩ maũndũ maya marĩkũ ũngĩenda kũigua hihi? Maũndũ marĩa ingĩenda kũigua, kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwenda kũmenya mũgathe tondũ nĩ njetereire mũno atwĩre nĩkĩ mekanire na mũndũ wake. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa bata kĩrĩma kĩrenda kũmenya. Nĩkĩ gĩkĩ nĩ hayatereire kĩ mũriha. Wa kerĩ nĩ tũrenda kũmenya mũgathe aratũtwara direction ĩrĩkũ. Tondũ ũmũthĩ tigwa agũkiuga ũrĩa arenda gwĩkwo. Kwaria cerarũku. Ũrĩ mũthĩ nĩguo akwaria cerarũku, na ũngĩrora ũmũthĩ tũrirwo tũingĩre nginya na thimũ. Koguo gũtirĩ thiri ona ĩmwe kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ gũkũ. Wa gatatũ nĩ ndĩratanya mogarũrũku marĩa magũkorwo ũtongoria-inĩ tondũ ndaigua ũmũthĩ tondũ mũgathe nĩambĩtie kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee ũngĩrora rĩu ũngĩrora kĩu nĩ kĩambĩtie kũ revive na kĩrivivĩte na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ tondũ rĩu nowe mũnene wa kĩama. He is still the party leader. Koguo nĩ tũratanya nĩ gũkũgĩa na mogarũrũku tondũ gũkĩrĩ andũ makiumĩte Jubilee magathondeka ciama. Ũngĩkorora okorwo nĩ gavana wakwa Mwangi wa Iria ena kĩama gĩake kĩa usawa na thurĩtwo na Jubilee. Koguo nĩ kũratanywo kũgĩa na mogarũrũku ma nginya party leadership and party hierarchy. Okay. Nĩ ũreciria maũndũ marĩa mekuma gũkũ mũcemanio wa Sagana 3 nĩ megũtamba kĩrĩma-inĩ gĩgĩothe tondũ gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna ũnyaganu wa andũ, ũkaigua amwe mena gũkũ. Nĩ ũreciria kuma haha andũ nĩ mekũhota gũkorwo makĩaria kĩmwe? Ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ agũrwo no nĩ akomboragwo. Ndĩna ũira mũiganu ũrĩa gũkumwo gũkũ. Mayangai gũgĩthiĩ wiki igĩrĩ kwambia rũciũ arĩa maugaga nĩo kingpin a kĩrĩma gĩkĩ makanyara na ciana citũ, ciana iciarĩirwo kĩrĩma gĩkĩ, makanyara na mũtongoria ũthurĩtwo wa bũrũri, makanyara na gatonye arĩa maciarĩirwo Mount Kenya makauga nĩo. Ndirenda kũgweta nĩ mũrengo ũrĩkũ no ndĩrauga atĩrĩrĩ, kuma rĩu nĩ ũkuona ũgarũrũku mũnene mũno tondũ ngwĩciria ona Uhuru nĩ agũthoma manuscript yake ya wĩra ũrĩa arutĩte tondũ ngwĩciria oka kuga njĩkĩte ũũ no tondũ ihinda rĩrĩ ona okorwo andũ nĩ marangeci makauga arenda gũthiĩ na gũkũ ndarĩ aratumũka wega akauga thurai ng'ania, thurai Raila, thurai Mwangi wa Iria, thurai ũ. Tondũ ũngĩrora rĩu kĩnyaganyĩro gĩkĩ andũ mararora makauga kwĩna William Ruto, kwĩna Raila Odinga na rĩu kwĩna Mwangi wa Iria. Ndarĩ araria no nĩ tũrehoka ũmũthĩ nĩ akũheana green light na nĩkĩo wona andũ ta gavana Mwangi wa Iria mokĩte nĩgetha marehe ũrũmwe wa kĩrĩma twarie twĩ kĩndũ kĩmwe. Asante sana. Reke tũkũrekererie wĩingĩre mũcemanio-inĩ no ririkane kĩama kĩa Mwangi wa Iria he kũndũ gĩtagwo kĩama gĩa gĩcagi. Kando he kũndũ gĩtagwo kĩama gĩa ũkabira. No nĩ andũ mamũhũraga tondũ weugaga nake ugaga nĩ mũkabira namba ĩmwe. Njĩtĩkĩria ngeithia andũ erĩ Gĩtugĩ atatũ, ngeithia timu yakwa ĩrĩa ndutaga nayo wĩra kũrĩa Gĩtugĩ, mambĩrĩirio nĩ Awiri,
Masi athuri metagwo Kĩriũki kũrĩa andũ othe agĩtuge na cibũ iganjo maitũ na baba arĩa manjiarĩte makanginyia hau na njokerie Ngai ngatho na ngeithie mutumia wakwa kũrĩa rĩriria nwakeo na andũ arĩa othe tũithanagia nao ndĩmere kĩama nĩ kĩa ng'ombe usawa kwa wote. Okay, sawa. No waigua andũ arĩa mokĩte gũkũ nĩ andũ a ikĩro itiganĩte, andũ ona kuma ciama tomotomaga gĩko kĩama kĩa Jubilee, nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa mokĩte nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩaria kĩmwe na tũkona mwerekero ũmwe. Tereka mũthuri ũyũ wakũheka gĩtĩo aingĩre haha tũgeithie. Ũyũ angĩaga gũtũgeithia maũndũ matingĩikara wega. Ndakena gũkuona mũno mũno. Gwĩrwo atĩ wa Njeri. Niĩ ndĩ na ũru. Ndũkĩreke andũ bamenye tũtwarie nake wambe tũgeithie. Niĩ kwĩragwo ngari itarĩ namba ya mũici. Mugaga monathiĩ mũtarĩ mwakinya voti-inĩ. Wone rũgiri rwa Kayaba ndĩmwĩre rũkĩenjwo gĩthũngũ. Atonyo itũ kũgitwo nĩ kũrĩa 14 location 14 Murang'a county yaganĩtio kuma roko wanu kinya 20. Yes. Mũgitĩrĩra kwa 14 ngagĩtwo Simon Kihara kana Mũsaimo wa Njeri. Yes. Na ndĩ mũini wa bũrũri ũyũ. Na nĩ hĩndĩ ndagĩkinya kũndũ gũkũ na njũkĩte kwanja thaa 10 cia ũtukũ. Okay. Na nĩ gũkena ndĩrakena. Ona ndero marĩ ingĩ gũkũ. Andũ nĩ aingĩ mũno gatonya na niĩ nĩndĩroka ngĩiguaga tha mũtongoria atĩrĩrĩ. Hihi-rĩ Uhuru nĩ kuma na kiuma gĩtĩ-inĩ nĩ mũkona hihi mũthamaki ũngĩgoka gũtuĩka tũrĩanagĩra nake mũciĩ ta ũyũ hihi ndĩkũria andũ aingĩ mũno mũrorage wega mũno mũndũ ũngĩmwĩta mũke mũrĩanĩre nake thingiro ũyũ wa irĩhi haha mũgĩteretaga umenye gũkũ tũragĩthaka gũkũ mũndũ ũrandũ oke ũguo nĩ kĩbaka wekire atĩa rĩu harĩa tũrorete tũkĩhoe Ngai o ũcio tũraruma mũndũ makau nĩkĩo ũigua gĩkũ kiugaga atĩrĩ ĩragwo yarĩiria rĩa ekate yakua ithuĩ gĩkũ gitũ na nĩ sori mũno nĩ kuga ũguo nĩ tũrĩ kaũndũ kamwe gatarĩ kega hĩndĩ ciothe ũgĩũka gũcenjania atongoria rĩrĩa nĩ maregaga kĩama kĩrĩa gĩkuo tondũ kũririkana kanũwe yambĩrĩirie mbara Moi agĩũka gũtũringĩria kũringĩria andũ makĩmĩrega gũka bondaciri kũrokire Jubilee nona nĩo mararega hĩndĩ ciothe gũkorwo na ngucanio itigagwo tuhana ta tũkũrithania tũrahũrithanio nĩ tũkiuga atĩrĩ mũgĩkũyũ nĩ mũirĩtu mũthaka mũno nĩkĩo ararũĩrwo no we ũngĩaga gũthakara mũirĩtu wa gatũrĩro rarĩ ndagĩka mũico nĩ kũrĩra ũragĩra tondũ ũkĩhũthagĩrwo nĩ arũme othe ũgatigwo hana ũguo ũgatigwo hana wĩna mahara mũtu ũkarigagwo atĩ ũyũ nĩ njambi ũrĩa tũĩ tũtikahane ũguo twĩrore mũno tũtikahũthĩrwo tũtikahũthĩrwo na njĩra ĩyo tondũ hau nĩho twakorwo nĩho twerekeire na nĩkĩo andũ othe menda kura mokaga gũkũ gũka gũtwetha tondũ tangĩaria twĩkĩongo kĩmwe tuge atĩrĩ ithuĩ-rĩ mũirĩtu ũyũ witũ tũrakĩrega werĩ wathiĩ nake rĩ ithuĩ tũkauma nake mũndũ wa baba tondũ gĩtunywo mwana-rĩ ĩkĩgĩrio mũngu tũkauma nake nĩ tũhũrithio kĩrĩio tũthiĩ tũkahĩte tũke andũ tũkanengeragwo mũtwe tũrĩe nyama irie nene endie na ũrure naguo na ngũhoera andũ aitũ ũguo mũnene arũgamagwo makamũikĩria moko na kwaria manjĩre kana atongoria acio mekũmarigua mũndũ aria ndeto ciao nĩ kũruta thoguo nguo mbere ya andũ na gatonya itũ ngũcokia na harĩa thutha atĩrĩrĩ ona korwo ndĩraririkana nĩ kũrĩ mũndũ wakorire ithe aguĩ mũguũkĩte akaguũka nguo handũ ha kũmũhumbĩra athire gwĩta andũ moka mamwĩrore andũ acio mokire na kĩruta atĩ tondũ nĩ maiguire thoni mũno na githĩ ndacokire mũthuri akĩruma andũ acio twenda kwĩrumithia nĩkĩ karĩ mĩeri igana tũtigarĩtie reke ngũrie wa Njeri tondũ we ona wĩ mũtari wa rũrĩrĩ na gũkũ nĩkuo kũronekana andũ manyaganĩte ũteti wothe ũrehagwo gũkũ nokuo tũrerwo tũrume atongoria aitũ mataro maku magĩkorwo mahana atĩa kũrĩ andũ arĩa magĩthũkĩtio gũtuĩkanga mbeca icio ciatũthũkirie kĩongo reke tuge atĩrĩ gatonya andũ nĩ makundagio nĩguo mũndũ ũkundio kĩroho kĩa mũthemba ũkamena mũndũ tondũ gũkũ Nyeri ũkĩririkana ona nginya thirikari Kibaki Uhuru magĩũka gũthondeka thirikari nĩ kwarĩ na kĩama kĩngĩ gũkũ bado kĩaingĩririe andũ gũkũ ũguo nĩ gũtwara na mbara njũru mũno mbara na kũnyicaitia andũ thiĩ mũrume rĩu ndeto ta igĩrwo na gũkũ barabara ũkona andũ ta ti andũ a kawaida nĩ mũndũ ũrenda kũmahũthĩra kũmamenithia no mũkariganĩrwo atĩrĩrĩ tũtithiĩ tũroragĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ tondũ kwao tiguo mekaga ithuĩ nĩthuĩ tũkaga gũthekererwo atĩ mwĩrwo thiĩ mũrume ng'ania thimũ yũkĩ atĩ na mũndũ ũramona mũgĩkũma maria rũrĩrĩ rũmwe atĩ rĩu werĩ gatonya ngũria atĩrĩ kwario no wone mwana waku harĩa
atarenda ũitũ na nĩ waku kana nĩ mũici ũreherwo mwana ũngĩ harora mũkũngũagĩra mwana ũngĩ ũcio wakaga ito cio wakwa ina nĩ waku ũraigua guo we rĩu nĩ gũtũhara rĩu gũtũthiĩ hau no tũrorete na twagwĩcunga tũgũtwatonagĩrĩrio na korona andũ aingĩ nĩ maramenya ndeto iria ciaragio nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ Wadukana mundu kule mundu kakakilo ali ya tashi ya mungu kumwenzake. Okay. Au achana na hata wajinga hata watusindikize. Mai kinyahare. Twamaligia. Akauga kaidogo ito na nyone FBI. Okay. Tiga no rijo ni kugura mugurago. Nikada yacokera kauga muge ko ni mwiri tu muthakani kararwero. Okay. Na tukatonya gitore aire tu na kora wira mathi marutaga ndaika mwicho tondu moraga ni ndainukirio uthaka ndu nukogerio mundu rumenie. Mwana urakirio. Iro ire twaga turi urakirio. Ino thikari ire ikione mundu kiugo tutiguo gutuhana ri. Kayuri gutulinagira igota mukore kirona. Koguo ungiuga turumirire uria mutongoria uria tweterera tondu tijugu maroya ni kugeria mataro mundu agakira akona akamwira garai andu a tondu riu ni kuriruria atiri gatonya itu tutiri hakuhi na nene haria. Yes. We no imagine mundu uyu marawa na munene wa bururi mukarwari na ndi mairo tapote ri. Yes. Ni tau akorwo we ni murari garona munene we ni mugakuhi nake ri ni na yurute kamudeta Mũsaimo ni ndetaki au ndo ame hawena kile au ndo wana hena point hena kiuria iwe rumundu yenu matura na munene nene marahitania ni ndi mundu kure muno na we kuraya ndi kure hunie ni ko ndetaki wewe utashuke muno au tabari tushuke muno wandi go kete cia asante sana idio turehera wa itu wa koina kwa thatini andu na kio tukire gutukenia andu no ni that tondu kirio muge ndikire mundu aria ruri na kurira ruri rwitu na tugeke kero rumanyama. Asante sana muthuri na tukurekereria nigetha wikire mucemanio na ndio ni rwimbo rwaku rweru na nie ndiramaka muno Mũsaimo tondu ni nginyokera hapo rwimbo ruri. Yes. Ndo rari horo wa Azimio na nä rå mborå na mataro gä thikä rwo igå rå kwä mataro na ithi nyä mbo citå tå kå hena tå heanaga ndetorä må ndå athikä ria agakuga na må ndå å cio harä å ndå arauga na agagå thikä rä ria rä å riuga Mũsaimo augä harä å ndå augaga ona ä ke tå heaga nyä mbo na andå kahegeria kwe na andå magerie kå rå mä rä ra å rä a akorwo må nene aratå thongoria. Niä ngä rä a gå tambå ria Mũsaimo nä å ndå nä å koragwo wä versatile ati ni urahota gwika mutindo uria wari ho ni urahota gwika mutindo uria wi ho ona geka mutindo wa nyimbo uria ugoka kiu ni kiho gitari andu aingi ona ni kwira gwatere twathie ngiriki wike twa ngiriki mekaga the ukahituko ni ihinda andu ndona ni digital ukambire kurapu asante thank you Mũsaimo thie mucemania-ini asante tukiaria baadaye ino ni mitambo ya Kameme FM na andu no aiki atongoria aria twinao no ndirathie ngigucagia mwe kuma micemanio-ini nigetha moke magitwaririe na ndona muthuri waingira na aria thuri no wito itiukaga ikahingicana muthuri geithika ndageithika muno bwana Gatonyi. Yes. Ndakena muno ni guka studio. Asante sana na karibu. Ndugitwire maritwa nie njitagwo Gitonga wa Wacira na ndi muithie geni wa Mbaria Maria na riu tukiumirie o Nairobi twagiuka ni tondu mutongoria ri kwitana ri no mwaka tuke tuthikiririe uria arauga na mundu etagwo mutongoria ni undu wa gutongoria na Gatonyi ona hindi iria wari cukuru ri timetable ya cukuru ri wendu ya bangagwo no tondu ni hari mutongoria uria hetwo wira ucio ri mwalimu wa mathabu ndangiokire umwire tuguthoma Githungu no rumiriro uguo ha ukufuata uguo kurerwo na riu ona korwo ti ni spokesman wa thuri ri ndikiri muthuri na ningwitikia ndiraria handu-ini ha thuri Kikuyu Council of Elders kana Kikuyu Council of Elders ngienda kuga atiriri ithui tuturite turi consistent itakuhiria microphone ona yoi kiugo ya Gikuyu gya consistency ni kiriko na andu aria maramenya uria mareka bururi-ini uyu ri ni aria maikarite me consistent na mutongoria witu aturite ari consistent ni tuiguite maundu maingi muno no ni tuyi ati kuma tene 2000 even before 2013 muthamaki ni atwirite atiriri ndari undu ekaga ni tondu wake mwene ngwataniro iria ciothe ethaga
na andũ ethaga nĩ tondũ wa thayũ na kĩrĩa kĩnene mũno atwĩrire arĩa anyitana na andũ amwe nĩgetha gũtikanaitĩke thakame nĩ ũndũ wa ithurano nĩguo rĩu ta athuri nĩ tũrakĩigua thoni mũno tũkĩona anake aitũ tondũ gũkũ gĩtagatĩ-inĩ ka bũrũri kũrĩa kwaragio rũthiomi rũrũ nawe tũraria niĩ nawe nĩkuo gũkuĩte mbũri ta tha gũkũ nĩkuo anake anini mararuma athuri ona rũcinĩ rũrũ no tuonete na gũkũ bara andũ ũkarigwo kana aya no aitũ na andũ nĩ makwendwo mamenye atĩ karega nyina gatihonaga na rĩu Uhuru wa Kenyatta ndarathiĩ gũcaria maũndũ macio agĩcarĩria tũtimũĩ mũno personally andũ aingĩ tawe tondũ kĩrĩ mũrata wake nĩ tũkuona rĩmwe mũrĩ nake no niĩ nĩ njũĩ Uhuru ndarĩ na kana aracarĩria basarĩ no ngwĩre ũguo nande nĩ ũguo nĩ njũĩ ona tũteyaine nake na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Uhuru ndarĩ bara yake arenda ĩthondekwo ithuĩ nĩ ithuĩ ararĩrĩra no na ithuĩ rwakorwo na andũ mahana tarĩ kũrogwo marogetwo na mũrogi agagĩkua ũnjĩtĩkĩrie tujuge ũguo na gĩtĩo kĩnene tondũ maũndũ marĩa marekwo gwitũ rĩ nĩ maũndũ ma thoni gatonye gũkũ twĩrĩtwo tũrume atongoria tũkerwo tũrume itonga njamba citũ tũkerwo tũhũre mũthenya wa iyo gatonye na ndaiguire ũkĩaria ndeto icio rĩ andũ marerirwo atĩ mathondeke hashtag lower food prices niĩ ndĩroragia andũ atĩrĩrĩ arĩa tũraragia nao niĩ maitũ rĩ arĩ kũrĩa Nyandarũa rĩ endagia iria niĩ nani ndĩ Nairobi rĩ ngĩrwo atĩ njuge iria rĩgũithio bei maitũ endagia iria arenda rĩongererwo bei na rĩoneka nĩ agũicokia tũbia twake tũrĩa ahũthĩrĩte na ng'ombe na niĩ ndĩrerwo njuge rĩgũithio bei rĩu ndikĩũĩ kana ndĩrendwo tũkĩrwe na maitũ na andũ amwe arĩa marĩ gũkũ rĩ arĩa maratwĩra ũguo rĩ nĩ tũĩ atĩ nĩ manyitĩte itemi nene mũno gũthũkia wonjoria wa bũrũri ũyũ no rĩu nĩ meyeheria mandiganie twĩna maitũ tũrũire iria rĩake na nĩ tũĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũracambio mũnene wa bũrũri tondũ nĩwe worotereirio maũndũ maya itemi rĩake harĩ budget ĩrĩa tũmĩte maũndũ makinye haha probably no gwĩkĩra kĩrore kĩrĩa kĩrire akĩreherwo arĩa mabatiĩ gũtũtetera mauge haha nĩ tũnyihie igoti rĩrĩ tondũ magoti gatonye bahati ĩrĩa twĩnayo ihinda rĩrĩ rĩ bũrũri ũyũ rĩrĩa wagĩa wĩyathi ti andũ aingĩ marĩ na gĩthomo rĩu nĩ tũthomete tũtingĩkundio ndeto na karitĩ tondũ matarĩ mathiĩ cukuru nĩ tũĩ atĩrĩrĩ process ya budget ĩgakinya atĩ kĩndũ nĩ gĩacenjio Wajinga ni wachache sasa nĩ tũrĩ na scarcity ya andũ aritũ na Ngai nĩ ekĩte wega na nĩ kwenda gũcokia ngatho nene mũno tondũ slogan yanyu ya kayũ ka mũingĩ rĩ mwaragia ndeto iria cirario nĩ andũ arĩa maramenya ũrĩa mareka thank you onakorwo hĩndĩ ĩyo kameme yaciaragwo gũtiarĩ na environment teno there was a lot of wisdom gũcaria touchline ĩyo tondũ inyuĩ nĩ mũraria ndeto iria tũraria na nokio it's not a wonder you are the #1 radio company thank you koguo mũthuri we ũngĩtara rũrĩrĩ atĩa especially hĩndĩ ĩno tũrorete ituĩka tondũ tũthoete ihinda rĩa bata mũno nĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere reke tũthikĩrĩrie ũrĩa tũrerwo nĩ Uhuru tondũ Uhuru nĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ aracaria na nĩ tuonete andũ arĩa mabuataga statistics rĩ tondũ gũkĩrĩ andũ arĩa mabuataga ũrĩa kũrathiĩ makaga gũthikĩrĩria ũrĩa kũrerwo na kũu bara rĩ nĩ moĩ atĩ mũthamaki witũ augaga ũndũ arĩ na gĩtũmi na thutha wa kũrora na gũtuĩria na ndarũgamĩte hau akiuga ũguo arauga nĩgetha egunewe ũndũ wa kerĩ kiugo kĩu nyambire gũkwĩra atĩ karega nyina gatihonaga rĩ nyina witũ rĩ ta rũrĩrĩ rĩ tondũ tũticiarĩtwo atĩ nĩ mũtumia ũmwe rĩ nyina witũ nĩ ũndũire witũ na ũndũire witũ tũbundithagia atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ ũmũhe gĩtĩo na ũmũthikĩrĩrie tondũ maũndũ nĩ gũtiganĩrwo matiganagĩrwo ona kuoha kĩndũ simple nginya ta kuoha iratũ rĩ kahĩ karĩa gaku gatonye rĩ niwe konire ũgĩkoha iratũ thikũ cigana ona gakĩmenya ũrĩa kĩratũ kĩohagwo tũthikĩrĩrie andũ arĩa marĩ mbere itũ na andũ arĩa marĩ mbere itũ tũĩ mũthamaki ndarumagwo na mũthamaki ndanyũrũragio
na tondu twathie na njira yo turathie twaga gucenjia nitukuona thina ri na iragwo iganagwo yari iria yaku ari turari hana muthuri hete gitio muno witagwo Kibaki andu ni mamwirire maundu maingi muno no ngiumira na gukubara maugaga you the best president ever riu Uhuru ndakaga no akua kana auma tondu kwina andu aingi muno monete maendeleo andu ni marerwo ucumi ni uthukite ni twitwo tukutuko nyingi muno no gatonye bururi uyu gutie mundu tarona uria ucenjetie utire kundu riu andu mangiuga matirona maendeleo na maendeleo maya ni mari garama na tondu ni turenda maundu mega ri twitikire kuri hathogora na wira uria uri witu turute witu naguo uria uri wa muthamaki tumutigire naguo uria uri wa thuri matigirwo naguo uria uri wa mumo wa guthikiriria ri matigirwo na maitikire kuruta mathikiriria thuri kugie na direction na njiri andu meyumiririe tondu ona hindi ya mau ri kwari ona kamati munangati na wi athi ndwagire kuonekana mutikamakio ni ruwa mutonete hia wona gwathio guo kurathi ni gukwagira asante sana ndacokia ngatho thengio reke ngurekererie ucoke mucemanio-ini thengio muno na thengio ni undu wa gutuhe mataro macio nake muhe mataro ndomagia gutu ndabati ugie na cio njega thengio muthenya urokwagirira uyu asante sana he muthuri wi haha ndirenda tugeithie na twire kana mai ni mokire kwao ndatirindite njiguaga oigaga ati anga gutire mai anga kuma 1984 riu atwire wa mbere kama ende magukire no mbere abo tugeithie no geithie itura riri ria nyure watumarege ngumo guo bitagwo atia amarito makwa njitagwo Isaac Ngigi no muno njuikaine Ken Ambassador na gwitu ni mwena wa Njeri County Ken West Kenyatta location Kenyatta sub location Edarasha location. Yes. Ugo kuri kuiga gutire mai kuma ri itura riu koretwo ngiaririria ria Kenyatta rikoretwo na mai kuma 1984 na ngakorwo njikirite mugambo ucio hinya muno ni undu wa kuna aciari aria matuciarite thina na makoretwo marite ona aikari aitura riu na andu aria matangihota ona gugikorwo na gatangi kangianirio mai na gugaikorwo karugi karia kari kuo ni ta kilomita 5 kuma kuria andu maikaraga na mai maria makuhiriirie andu magakorwo ni mai ma demu na ni mai maria manyuagwo ni indo ciothe kindu giothe kihota gukuruka gikinye rui ona mai makanyuo nginya ni ngui no gacoka gakora maitu na andu aria angi nio maratumira kunyua mai kwi mai ndagika ino kwina mai na turenjeirwo mai ni Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo kuma 1984 koko andu maranyua mai hamwe na ngui na ni uri muno kunyua na mai na wagaithare finally ni maracokire murenjerwo mai ni president Kenyatta kwina mai no tuge uguo Uhuru ni atwenjeire mai tugakorwo twina gikeno na tugacokia ngatho kwi Ngai ni gukorwo ni igwire kiriro gitu agituhe mai ni kuoguo ingiro muthenya wa muthi ngiaria kameme-ini ndiraiguika thi yothe mundu uyu koretwo anegenete muno ni ndageretie gukinyira nginya Trump kumwira kana no atuteithie ndonete wikitie nginya ndumiriri ni ndaikitie ndumiriri negithio ro wega na thutha wa gukorwo mugathe Uhuru Muigai Kenyatta iguite thina wakwa ri ni aturikanire na tugikorwo tukiheo mai ni tana ruhonge rwa thirikari ruria rwa mai mwena wa Njeri rutongoretio ni CEO bwana Philip Gichuki tugakorwo na ngatho ona gwi CEO wa tana ni undu wa uria akoretwo anyitiriire andu a Kenyatta kuma ria thina ucio wakinyira wabici ni akoretwo erehete we mwenyewe na magakorwo nginya riu tondu hari handu hatigaite hanini ri ni maraturehera mai na itangi na andu makona hakuhi ha gutahira no tukinina mweri umwe mai ni megukoma makinyiire ngero president atia tondu agiko agirikiririe kameme hihi tunisiandecia ni shabiki wa kameme ngumwira ta ambassador wa Kieni Uhuru Muigai wa Kenyatta ngwire ndi studio rucini rwo muthi na ndicagana 3 na ngakorwo njokirie njokirie Ngai ngatho ni undu wa kuhe kamweke gaka tondu ti andu aingi mona kamweke ta gaka na no mende njire Ngai thengio ni kunginyia haha njoke njire Uhuru Muigai Kenyatta amukire ngatho ciakwa cia kuma ngoro cia itura ria Kenyatta cia aikari a Kieni ona tiga mai no tuhote kuga twina thoko nene muno twakirwo ni Uhuru Muigai Kenyatta wa Chaka ni acokia araturehera reri ati ni ukumona Nairobi na 200 na uthie Kieni
tugakorwo tumucokeirie ngatho amukire ngatho agacoka agatuthondekera mau igoke koimirira muiga haria hakuhi kurigania na gwa Kibaki macio no maendeleo tuonete tugacoka thirikari nene gatuhe police station ya Ndrasha twina ngatho tutingihinga maitho tuge tutionete koguo ni tukwaria na tuge uria kuri ni kuri agacoka gaturutira bara haria hetagwo Keno na gwiciria ni ukioniro nayo guka ino ya kuma Keno ino goka nginya guko marwa nginya na kuria predicated ndirakorire ni kumake guo to taru in fact ona andu ni ira ninyi no kana ndege riu ni ndiramipakire riu ni ndirathi na ngari very good joke ngeithie aikari a Kenya ite othe ndimere ujumbe wao ni ndakinyia kwi president na ni njui ni mauigua by the way maundu maya mothe ni gitio ni ndaga kana atia ngorathiaga aca kana ni gucagurwo wacaguritwo aca maundu macio mothe bwana gatonye matikonaini na uteti hatiri giti ndirenda no kuigua ngenda kuririra mundu ucio utari na mugambo ngatuika mugambo wake ni hatiri giti nyendaga kana mundu ndunyanaga koragwo ngihura kana ngitengenania nake mundu ngikorwo eciritio uguo ri ni ethe giti na arutire andu wira na agakuruta ni nditigite gukorwo ndi ambassador to thina wa mai ndikorwo ngitengerania na mundu oikarire giti na ndarekira andu aria matigire mawira mao magitiga kuhanda itunguru Kenyaite magithii makiara raini primary ya Kenyaite matigite wira mamuthure acoke akorwo mai kana thina uria ungi ndarahota kumarutira. Asante sana. Ndomereri yaku ngihoka na nginya mutongoria wa bururi na ndakena kuigua finally after struggles ciothe riu mai Kenyaite ni marikitie gukinya. Thank you. No ngwihoya nuthu ndagika ngeithie andu eri atatu nyambe ngeithie hari andu aria makoretwo makinyitirira muno metaga Kenyaite caucus ni aria makoretwo makindindikira uhoro wa mai na guthie Facebook na kunegena muno na ni hari andu angi metaga team ambassador na ono makoretwo mari kuo ni mawira tofauti ngeithie bari ya marogo mari kahuho nikuo mai maitu mai matha aciaritwo kahuho ira ya Kiambu na ngeithie mai matha ari simu ya Kiwangige ari Kenyaite aikaria Kenyaite na andu othe mathikiriirie kameme rucini ruo muthi ngwihoya rutha nani ndigithie mucemanio-ini ndikiguiria munene guturunga nicio twetereire. Asante sana. Thank you Kameme. Thank you Mr. Gatonye. Asante sana. Thank you DJ tunake karibu na ndagika ro imwe nigetha turehe mutongoria ucio ungi ake twire kaundu